Ũmũthĩ nĩ gũkorwo tũgĩtumũra iheo iria ciothe andũ mahetwo mũthenya wa thigũkũ, no harĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ a nduthi ũmũthĩ nĩguo maratumũra kana gũtiriha mĩaka ĩtano ya mũhunjia ũrĩa ũkoretwo amacokanĩrĩirie na makaheo kĩoneki kĩmwe gĩa gũtigĩrĩra to gũtwarithia nduthi no nĩ mekinyĩra nĩ makorwo onao magĩtherema na gũkorwo na kĩoneki kĩnene nene gũkĩra biacara ĩrĩa marutaga. Mũhunjia, ngũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũnyitana na andũ a nduthi, njeci yũĩkaine matũra-inĩ hihi ndĩkoragwo ĩgĩcokanĩrĩrĩka wega, na kuma nĩ mwanyitana mĩaka ĩyo ĩtano rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ Albert Gĩkonyo na ndĩratungataga gũkũ parish ĩno ya Maihĩ thĩinĩ wa Kikuyu Presbytery, na ndĩ gũkũ rĩu mĩaka 5. Na ndĩ gũkũ mĩaka 5, na rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ndamenyire, nĩ ndonire andũ a nduthi na ngĩthiĩ ngĩmacaria na ngĩona nĩ gĩtũmi kĩega mũno moke hamwe nĩgetha mahote gwĩkinyĩra ta arũme arĩa angĩ, magĩe indo ciao na magĩe maũndũ mao, tondũ wĩra wa nduthi nĩ wĩra ta wĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ wĩra ũramũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na ciana ciake igathoma. Na koguo tondũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, aũtĩe na awende, na tondũ gwĩ thĩna wa trust, kanitha nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũka ĩrehe trust, na koguo ngĩoya ikinya nĩgetha magĩe na trust ya mbeca iria maraiga, nĩgetha maiga mbeca icio kĩoneki kĩao gĩkinyanĩre. Rĩu twĩ hakuhĩ gũkinyania kĩoneki kĩu, twabangire nĩ tũkũgũra mũgũnda arĩa matarĩ nĩgetha magĩe na mone ha gwaka, na to ũguo wiki tũkinyĩre maũndũ marĩa mangĩ makinyagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ, arũme arĩa angĩ. Kanitha nĩyo patron ya patronage, ĩramahe patronage nĩgetha tũhote kũma mentor mahote kũrũgama wega na gũkũra, na tũcarie arata a kanitha na arĩa angĩ tũnyitanĩre hamwe nĩgetha wĩra ũyũ wao ũhote kũgacĩra. Njĩtagwo Elder Peter Njoroge wa Kĩhara, nĩ niĩ session clerk PCEA Maihĩ. Nĩ tuonire tũnyitanĩre na member aitũ arĩa makuaga ũkui-inĩ wa nduthi, nĩ tondũ nĩ amwe aitũ na nĩ tũmateithie ũhoro wa kũnyitana, gũcokanĩrĩria icunjĩ ciao na gwĩkũria, nĩ tondũ o mena bata mũno he security na he itũra. Tũkĩona ona othe matarĩ a member a PCEA tũmacokanĩrĩrie nĩgetha mehokane, tondũ kũrĩa manaruta mbia, kũrĩa manathiĩ gũcaria ũigĩrĩrĩki wa kũiga, matirĩ mona kana makehokana. Tũkĩona mangĩcokanĩrĩrio hamwe no mehokane na mekũrie na mathiĩ na mbere. Kĩoguo ta kanitha nĩ tũrama support as members of the society na members. Nĩ matũteithagia kũrehe andũ rĩrĩa twĩna ihunjio, na makĩria ya ũguo rĩ, o nĩo aciari a ciana citũ cia Sunday school na athuri a atumia arĩa makoragwo marĩ members na no member, kĩoguo nĩ part itũ ta kanitha. Kĩoguo twĩna bata wa kũmakũria o ũrĩa kanitha ũrakũra nao makũre, nĩ tondũ nĩ andũ a bata harĩ ũkui, harĩ ũigĩrĩrĩki wa ũcaria, harĩ ũigĩrĩrĩki wa ũreri na harĩ ũigĩrĩrĩki wothe wa gũteithia ũgitĩri ona itũra-inĩ. Okay, niĩ njĩtagwo John Ndĩritũ Mũthoni kana mwene nĩguo njũĩkaine, na niĩ nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩa Alliance. Wĩra witũ nĩ gũkua andũ na bodaboda, tũkamaruta Alliance, tũkamatwara na gũkũ thĩinĩ Maihĩ na matũra marĩa marigicĩirie. Mwĩna kaũndũ mwanya na ikundi iria ingĩ cia nduthi, nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka thutha ũyũ, na ndĩrona ũnyitanĩri wanyu na kanitha wĩ mũrũmu makĩria, nĩkĩ mwĩkaga? Kĩrĩa tũkoretwo tũkorwo tũrĩ andũ a mwanya nĩ atĩ kwĩ mũtungatĩri warehirwo kanitha-inĩ wa PCEA wĩtagwo Reverend Gĩkonyo, agĩũka agĩtwarĩria na agĩtũmenta, agĩtuonia ũnyitanĩri nĩ mwega, agĩtuonia ũrĩa tũkũnyitana na ũrĩa tũngĩhota ona kũgĩa kanyamũ karĩa tũtarĩ na gwĩkũria twĩ ta andũ a bodaboda. Koguo tũkĩona tũnyitane na tũnyitane nake na tũnyitane na kanitha na tũkĩanjĩrĩria kĩama kĩa Alliance kĩrĩa nĩkĩo tũcĩvaga. Mũrĩ memba aigana, mũcĩbĩte mbeca cigana na mũrutaga kĩ hihi, na kĩoneki kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Gwa kahinda gaka twĩ memba 30, na every week o memba agĩrĩirwo nĩ kũruta ciringi 200, nĩcio tũkoretwo tũkĩruta. Kĩoneki gitũ nĩ kĩnene tondũ tũrenda kũgĩa kamũgũnda handũ, tondũ rĩngĩ kwĩna amwe ithuĩ tũtarĩ handũ ha gũikara. Koguo kuma next year twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩruta 500 each member every month. Ũguo nĩguo mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Mayaihĩ atwarithia a nduthi makoretwo magĩka mĩaka ĩyo ĩtano, na koguo marahingũra mwaka kĩoneki kĩao gĩkinyanĩire gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũra mũgũnda handũ o mũndũ ekuona hake ha gwaka, na o to ũguo tu gũkũra makĩria nĩguo to gũtwarithia nduthi matigĩrĩre aingĩ ao arĩa matarĩ mawĩra mangĩ tiga gũtwarithia nduthi nĩ mateithĩka na nĩ makũra makĩria ma ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mayaihĩ nĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.